Hi viewers, welcome to Faith Matters. Muthenya wa umuthi kwenda tugane kiugo kia Ngai na karugano ka very common kuri andu aingi. Kwarĩ na mũirĩtu ũmwe makĩendana na mwanake na makĩtua itua makĩhikania me in the process ya gũikarania matathiĩte mũno. Mwanake akĩona wĩra, akĩona vacance ya gũthiĩ mũrĩmo, na rĩrĩa athire mũrĩmo agĩtiga mũtumia wake akĩ expect mwana, na mwanake ũcio nĩ athire agĩpostwo o mĩaka 7 bũrũri wa Amerika. Na hĩndĩ ĩrĩa e kũu, mwana wake nĩ aciarirwo na gakĩrerwo o wega nginya hĩndĩ ĩrĩa gagĩkinyia mĩaka 2, mĩaka 3, gakĩambia gũthaka na twana twarĩ in the same compound. No nĩ kana kau nĩ karĩ na one of challenge. Challenge yarĩ rĩrĩa makoragwo magĩthaka na twana tũrĩa tũngĩ, nĩonaga twana tũũ tũngĩ nĩ tũrĩ na baba wao, no ko gatirĩ na baba wao karehagĩra present, maitũraga kũu na mamu wao. No rĩrĩa mũthenya ũmwe gagĩthiĩ akĩũria mamu wao, "Mam, baba yangu ako wapi? Where is my dad?" Kana mamu wao akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Don't worry, baba wanyu ekuo na e muoyo, na mũthenya ũmwe nĩ agoka. Mũthenya ũrĩa agoka nĩ agakũrehera indo nene na njega gũkĩra icio wonaga twana tũu tũngĩ twa neighbor tũreheirwo." Na kana kau, mamu wao nĩ athiaga na mbere agĩgekagĩra hinya, "Your dad will one day come, your dad will come." Tondũ nĩ kana wega wa twana tũtihithaga feelings yatuo. Rĩrĩa tũgathiĩ na kũu gakona kana gaka kareherwo ũmũthĩ pizza, gaka kangĩ nĩ kareherwo gatoĩ, so and so forth. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ gwakinyire kana kau baba wao agĩũka, and his dad aokire na a lot of present, tondũ nĩ expectaga kana gaka ũrĩa kahana nĩ atĩ rĩngĩ nĩ onaga, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirarĩ na mbica atĩ nĩ ũgũtũmĩrwo mbica. Koguo you just imagine, you are my son is like this, my family is there, is no that big communications. Mũthenya wa ũmũthĩ he ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. There are some challenges that we meet in life, na challenge ici rĩ cirehagwo nĩ mũcukani cikĩenda gũtũguoyohia. Rĩngĩ cikarehwo cihũthĩrĩtwo the neighbors or some of your friends, makĩenda gũkuonithia atĩrĩrĩ, we, don't, we are not believers, but in extent we have this margin of lifestyle ĩrĩa we ũtarĩ nayo, or niĩ ndirĩ mũhonoku, no maũndũ marĩa ngari ĩrĩa ndĩratwara nĩ ngari nene. Niĩ ndirĩ mũhonoku, no family yakwa ĩikarĩte ũũ. My friend, let me tell you one thing. From today kwĩna kiugo gĩaku, tell them your dad is coming, and when your dad comes, agoka na maũndũ manene gũkĩra mau menamo. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, in the book of Psalms yugaga atĩrĩrĩ, atĩ tũtige kũguoyohio nĩ mũndũ mwaganu rĩrĩa aratherema, tondũ nakuo kũgũa gwake kũrĩkorwo o kũrĩ o kũnene. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, irathimo cia Ngai citiumagwo thutha nĩ kĩeha. Ĩra Caitani no mwĩre wega mũno atĩ maũndũ mau mothe arakuonia, they are just counterfeit. What God, kĩrĩa Ngai witũ akaharĩrĩirie nĩ ũndũ waku gũtirĩ hĩndĩ gĩgathira. No mũndũ ũrĩa wothe wonete maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega, indo icio ciothe no cia gũthira. Andũ thikũ ici nĩ maratonga, angĩ makerwo atĩ mũndũ ahoyaga ngoma ĩ nĩkĩo atongete. No ũtonga ũcio tuonaga, at the end of the day, kũrĩa werekagĩra. Ũngĩ nĩ mũici, agakorwo ena ũtonga mũingĩ nĩ ũndũ wa kũiya, ena ũtonga mũingĩ nĩ ũndũ wa corruption, but at the end of the day ũtonga ũcio ndũmateithagia. Mũndũ ũngĩ ũgathiĩ ũgakora mũndũ ũyũ rĩ, indo iria atũrehagĩra gũtwenderia kana akenderia ciana citũ nĩ cia kũmathũkia. We always see maũndũ marĩa mothe macokaga kũmauma thutha. Mũrata wakwa, reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai witũ eyarĩirie gũtũrathima na kĩrathimo kĩrĩa gĩtangiumwo thutha nĩ kĩeha. Gũtirĩ mũndũ ũkauma na kũu agũpointi akwĩre atĩrĩrĩ, We wonete ũtonga ũyũ tondũ nĩ wandunyire. We wonete ũtonga ũyũ tondũ thiaga kwago. We wonete ũtonga ũyũ nĩ ũndũ, yani gũtirĩ mũndũ ũkauma na kũu thutha oke na those stories, tondũ we nĩ ũĩ wega atĩrĩrĩ, Ngai waku akwambararĩtie nĩ ũndũ wa mawĩko maku mega. You have been so patient gweterera Ngai. Thiĩ na mbere na gweterera Ngai. Kana kau nĩ getereire baba wao for 7 good years aume mũrĩmo nĩgetha oke mamiti nake. Na rĩrĩa okire, ndokire moko matheri. My friend, baba waku rĩ, Ngai waku rĩ, ndarĩũka kũrĩ we moko matheri. Egũka ena irathimo ciaku iria we ũtũrĩte wetereire. Tiga kuona atĩ nĩ wetereire mũno. Hapana, Ngai witũ ndaceragĩrwo, ndahiũhaga, no okaga ihinda rĩrĩa tu rĩagĩrĩire. Reke ngwĩre, Ngai waku nĩ aroka na ndaroka moko matheri. Ngai wa muoyo amũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na gweterera Ngai.